Kumana na wagi wa mawira uria ukoretwo kuo guku bururi-ini, thirikari ikoretwo ikiarira mitaratara itiganite niguo guthinga mwanya ucio na makiria hari gwikirira gukiria thukuru cia kothi cia moko iria ikuhe andu aingi na makiria mbeu njithi mieke ya guthoma kothi itiganite na muthia mahote kwiyandika mawira. Na kumana na thirikari gwikirira thukuru ici, mbeu njithi aingi ni makoretwo makihimbiria kothi cia moko. Na mugaru na thukuru nyingi cia kothi cia moko kaunti-ini ya Kiambu gukorwo itari na macini cia guthomithania kothi ici, na oho unyihu wa arutwo thukuru-ini uyu wa kothi cia moko wa Lari, thina ti macini no ni kwaga arutwo guthomithia. Undu uyu ni utumite anyiti itemi matiganite kugia na giikaro niguo kwarira mitaratara iria kuguciriria arutwo guka guthoma thukuru-ini uyu. Murutani munene wa thukuru uyu akiuga mari na arutwo 65 tu thengia wa thukuru uyu gukorwo na uhoti wa guthomithia makirima arutwo. Hari miaka iyo iri hitukite ni tukoretwo tukigeria recruit students, trainees in various department ya ICT, department ya agriculture na department ya food processing. No tutikoretwo twina arutwo aingi as we would like to have. Na kuona thukuru uyu kiambiririo, muoroto wari guthomithania mathomo megi urimi, urugamiriri wa thukuru uyu urauga uri mutaratara-ini wa kwambiriria kothi itiganite cia moko na makiria guthomithania kothi cia gwaka. Tumana nyamu itagwo stakeholders kana kwaria na andu muingi wa itura riri nigetha tumenye uria tugutwarithia institution ino, nigetha tuhote kuma haha turi arutwo 65 tuhote gukinya ta 3,400 na nigetha college ino igie na hinya na iteithie arutwo na waheri iteithiririe itura riri. Tarigu kuko tuli ni kwa milk processing, tuina another side of meat processing. Ni tura come up with the ICT lab also has got over 20 computers. We are coming up with a small workshop for electrical and electrical installation. To matiri maroko ria tumagiriire guka. Mubunge wa gicigo giki kia Lari Borokahangara akiuga ni igite keheri-ini kigina gikurugamirira guthomithia arutwo aria mekwiyumiria guka thukuru-ini uyu guthoma kothi cia moko. Na guku gwitu ni undu wa gukorwo turi arimi twahotire kuheo machines cia kuruta wira wa value addition, ati iria ciothe turakuria guku kuma iria nginya indo cia migunda mboga na kiria kingi no tuhote guci add value. Aheo tondu kuri na capitation ya thirikari na ithuĩ twacoka tũkuongerera every student ciringi 10,000. All the short courses irekwo gũkũ, any student coming to do the short courses icio cia 6 weeks na 8 weeks na tũramahe also half of the fees. Na kuona thirikari eigithitie mamirioni ma mbeca na kugura macini cia kuhuthika thukuru-ini uyu, aikari a Lari ni moritio kuhimbiria thukuru uyu niguo magunike. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.